Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tukuruboyagia tondu naye ni turuboyagia. Leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite, ona thiomi itiganite, gwata ona cia ciana nyinyi niguo kuruboya muhuko wakuwe Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mathayo 10 muraini wa 8 ekuga atiriri, honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mango mathere na muingatage daimono ciume andu, muhetwo orotuhu, heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 6 mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twoiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Gethire, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai torio turaga muoyo, twarugama mwanya-ini na ithenya-ini twikigongona-ini giaku, tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thombe ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kuhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metĩkĩtie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mĩrimũ ya mĩmituko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu,
toigereria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Ndathĩrĩria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ. Kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira. Mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Gomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai no tugine waku Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũririkanwo nĩwe ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Pastor Lucy Njoki, hamwe na arĩa angĩ othe me rungu rwake. Mũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrĩithia rũũru rwaku, na ũtũũre ũmũgitĩrĩte na ũmũmenyereire. Na nĩ tondũ nĩwe ũmwĩtĩte na ũkamũthuura, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Niwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wake nĩgetha ũmũthure na ũmwamũre. Ndĩmũtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa Saitani, na ngaria wega wa Ngai igũrũ rĩake. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ haha nĩgetha tũgũthikĩrĩrie mũrĩithi mwega. Twĩ haha nĩgetha tũgwathĩkĩre we Ngai wa igũrũ. Twĩ haha nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa makwagĩrĩire. Tũteithie no tũhotithie. Ndakũhoya ũtũhe ngoro cia kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ngoro cia gwathĩkĩra maathani maku 10. Jehova no tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũratũũra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio ũtungatĩtwo nĩ ndungata ciaku Jehova ndaũhitha na ndaũnengera na moko-inĩ maku ndingĩũnyarara na ndingĩworota nĩ tondũ nĩwe ũheanĩte ũtungata kũrĩ ndungata ici rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra kĩrĩa ingĩka no njaririe kĩrathimo igũrũ rĩao no njaririe ũtugi waku igũrũ rĩao no njaririe wega waku igũrũ rĩao na kũrĩa mohetwo njuge nĩ mohoretwo kũrĩa mahingĩrĩirio njuge nĩ mahingũrĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengio Ngai wa igũrũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu sana Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ mwĩre karibu sana no mwĩre wĩ mũthaka ũhana ũguo hana noguo ndĩrona ona mĩtugo ĩkorwo noguo kahau ha mĩtugo moiga ta mũrang'ung'ua ndumũkanie biũ ũguo ndĩrakuona ona mĩtugo ĩkorwo noguo ĩni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere mũrango wa 18 First King chapter number 18 verse 1 434 namba cia gũtara arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Nĩ twakinya hau maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ maingĩ mathira ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elija mwaka wa 3 akĩrwo atĩrĩ thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu na thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Bwana asifiwe sana. Kanitha tareke itukorwo twĩ hamwe toiga thutha wakwa thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Elija niwe watigĩte athana Isiraeli gũtikoire niwe watigĩte athana ihinda rĩrĩa gũgũikarwo gũtoirĩte na ihinda rĩrĩa megũkorwo riũa-inĩ ihinda rĩrĩa megũkorwo thĩna-inĩ na ihinda rĩrĩa megũkorwo ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga mwaka wa 3 Elija akĩrwo athiĩ akeyonanie kũrĩ mũthamaki Ahabu na thutha wa ũguo Ngai akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ ngoiria mbura thĩ. Bwana asifiwe sana. Kanitha mwathani arogocwo. Mũnogetio nĩkĩ na mũtikĩraire kesa. Bwana asifiwe sana. Thutha wa ũguo nĩ ngoiria kĩ? Thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura kĩ? Mbura ĩrehage kĩ? Mbura ĩrehage kĩ? Mbura ĩrehage kĩ? Mbura ĩrehage kĩmera. Tareke tũgarũre hanini ũhoro wa kĩmera. Tuge mbura ĩrehage kĩrathimo. Nĩ ũĩ andũ aingĩ matiũĩ kĩrathimo nĩ hũni. Kĩrathimo nĩ kĩ? Na andũ aingĩ nĩ meciragia ng'aragu tarĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo nĩ hũni. Na hũni ĩno andũ mahũna nĩ manyarirĩkaga mũno tondũ nĩguo Isiraeli marĩa na manyua magĩire na ihinda rĩa gũkararia Ngai na kuna maathani 10 ma Ngai magĩtherania makĩũragwo andũ aingĩ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa kũrĩa andũ makunĩkĩirwo. Na ndaigua kĩeha mũno
na ndona thina munene muno tondu urabatara gutara mĩaka ĩrĩa wĩ nayo. Bwana asifiwe sana. Urabatara gutara mĩaka ĩrĩa wĩ nayo nigetha ũmenye harĩa wakunĩkĩirwo. Nĩ ndwarĩtwo rũgendo rũraihu mũno kuma ngĩambĩrĩria kũhunjia, na nderwo ũguo nĩguo kũhana, noguo nĩguo gũtariĩ. Gwĩ kũndũ twekorire twĩ ng'aragu-inĩ, tũgĩthiĩ tũkĩheo gĩa kũrĩa nĩ andũ twaneciria nĩ arata, no magĩtuoha na tũtirĩ twehũrwo na tũtirĩ tweyohora. Nĩ ngũririkanaga ndwarĩtwo rũgendo rũraihu mũno kwa njĩra wa Gĩthũngũri area, na Ngai akĩenda mũndũ wake ateithĩke nĩ amuonagia harĩa thĩna ũrĩ. Ndaririkana hĩndĩ ĩmwe ndathirio kanitha ũmwe wa Gĩthũngũri, ngĩkora mũthuri warĩ mũtana mũno na nĩ atũraga gũkũ itũra rĩa Ngomongo. Ngĩthiĩ akĩnyenda ũguo. Bwana asifiwe sana. Akĩhe ciringi 5,000. We 5,000 by then ciarĩ mbeca nyingĩ mũno, tondũ nĩ ciahotire gwaka kiubu na ikĩrĩkia. Ndakire kanyũmba karĩ gathaka mũno ka mabati ũguo na marebe ũguo na ngiri cigana ũguo, na ndathiĩ ndĩcinyitĩte ũguo. Ndeciragia nĩ kĩrathimo gĩa kũnina ng'aragu ĩrĩa ndĩ nayo ya ũikaro, no Ngai ekũndeithagia kĩoho kĩambĩrĩirie hau, na ndarĩ mũndũ mũnyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai andehe rũgendo ruma rũritũ mũno, na ndoiga nĩ ngũciana inyuĩ ũndũ nĩgetha wambĩrĩrie gũcokia meciria na thutha, tondũ twĩ ihinda rĩa kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, na no nginya kĩgongona gĩtuohore. Na tũkĩohorwo nĩ kĩgongona, nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara kũrora on a perspectively manner, ũtegũcoka na thutha na hatarĩ na gũcompromise. Ngai andehe rũgendo rũngĩ rwarĩ rũritũ mũno hĩndĩ ndatũmirwo kanitha itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga. Bwana asifiwe sana. Kwĩ lebo ya hunjia mendete kwendwo nĩ andũ, mendete kũingĩra mĩciĩ ya andũ na nĩ ũtungata, na mendete tũmaũndũ tũu ũguo. Ngĩthiĩ ngĩkora kwa mũthuri ũmwe wĩ Amerika ũmũthĩ, na rũgendo rũu nĩ Ngai ũrarũndehe, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngĩkora kũrugĩtwo na gũgathĩnjwo, tondũ mũthenya ũcio nĩguo akũraga athiĩ Amerika. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Iruga rĩu tũkĩrĩa na hunjia arĩa twarĩ nao, tũkĩnyua, tũkĩrĩa nginya mĩtura ya thakame na ĩngĩ ĩtarĩ ya thakame tukanĩte. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ akaharũrũkia na soda ya Sprite. Ngai andirikania, nĩ wona iruga rĩrĩ ndiarĩ ho. Haya. Bwana asifiwe sana. Ndiarĩ iruga-inĩ rĩrĩkũ? Ndiarĩ iruga-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ no wage kũhithũrĩrio nĩ mũndũ. Maũndũ mangĩ no wage kũmenyithio nĩ mũndũ. Ũrĩa Mũhabashi erire mũndũ gwĩtwo Philip, ũguũrĩrio nĩ Roho wa Ngai ũmenye harĩa thĩna waku ũrĩ. Mwathani arogocwo. Ndarehwo rũgendo rwa mahinda marĩa tũrĩ, ndaigua tha na ndaigua kĩeha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndaigua tha na ndaigua kĩeha. Ndera Ngai tũteithie mũno, tondũ nĩ twaingĩranire na andũ makunĩkaga arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. No tũtiamataũkirwo. Nĩ kũrĩ andũ magũkunĩkire biacara-inĩ yaku, nĩ kũrĩ andũ magũkunĩkire iheo-inĩ ciaku iria wĩ nacio, no ndwataũkirwo
tondu andu othe ometaga murata no kakuhe gya kuria na gya kunyua riria wi ng'aragu-ini ugeciria ni kurathimwo no ti kurathimwo ni kuohwo weka atia ni turatwarana andu a Ngai twi hamwe ugekora wi thina-ini wi ruo-ini wi kieha-ini no haria woimirira hari andu maiyuritwo ni uhinga ta wa ici. Bwana asifiwe sana. Kuri uteithio wanaheo ona wa guthomithirio mwana ugikorwo niguo wa kuoha na niguo wa guikia thina-ini. Kuri uteithio wanaheo ona wa kurihirwo nyumba ugikorwo uteithio ucio niguo wa kuoha na niguo wa guikia thina-ini. Kuri itura wanathio ukahoya gacumbi kana gacukari gagikorwo niko gakuoha. Bwana asifiwe sana. Ndeheirwo ahunjia aria twi nao thiini wa bururi wa Kenya. Gutiri ona umwe urohora ni kuoha maroha. Gutini ona umwe urakwehereria gikuniko kiria gigukunikite ni kuongerera marongerera thimiti. Uture wi muohe nigetha utore unyaririkite. No Ngai ni aheanite njira ya kuma undu-ini ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aheanite njira ya kuma kioho-ini kiu. Tacokia meciria maku na thutha wicirie ona ni kwa na hura thimu ngwendaga undeithie na ciringi 1,000 na ciringi 200. Bwana asifiwe sana. Nigetha ume ng'aragu na nigetha ume thina-ini uria ugikorwo mukunengeri ni gukuoha arakuoha. Nowe ureciria ni kirathi kwaya gukorwo mundu uria winaga na mundu uria utamburite muno na mundu uria witikitie muno niwe thina waku. Bwana asifiwe sana. Elijah ari mundu umbitwo uria ithuĩ tumbitwo, uciaritwo uria ithuĩ tuciaritwo, na ni arathaga akoiga mbura ndikoire na mbura ndiekaga atia. Mbura ndiekaga atia. Ngwendaga wicirie uhoro wa mundu uyu ugwitwo Obadia. Tera mundu ucio muriganitie Obadia. Mwathani arogocwo. Obadia one thiini wa nyumba-ini ya muthamaki King Ahab ndakunikaga uthinjiri, ndakunikaga aria metitwo na aria mamuritwo. No muthi uyu tariu ni ndehagirwo njuku nyingi muno cia kwaya eno. Bwana asifiwe sana. Ukahe uhoro gathikiriria ukarora ukona mukwiri ni mwana waku wa kiroho, uria urathitangwo ni mwana waku wa kiroho, waruthiririo kona urimu mutheri. Bwana asifiwe sana. Ukona urimu muthe tareke huthire kama gito ni ndimwendete. Ni kuri mundu utangikenio ni giti kiu kama wikarire angenda kumung'aura na timurie ki atia aikarire timwarie ki atia. Bwana asifiwe sana. No ni ngwenda Ngai akirikia hamwe na ithuĩ thutha wa thikũ ici 40 tondu ndiroigire Saturday na Sunday andu makahuruka na itiritaragwo, turitaraga normal working days. Bwana asifiwe sana. Ngai akuhe ogurio na akuhe ugi ndugakorwo rurimi rwaku na meciria maku mathuku nimo maguturagia thina-ini na nimo maturaga makuoheire ciana na nimo makurituhagiria ruge. Bwana asifiwe sana. Mahinda maria Ngai ekundeithagia kundu ndanaingira ni ndirikanire hindi mwe ndathire itura ria Katoroni mahoya na ndari mahoya ma thikũ 21. Ndina ruo na ndina thina, ngiuka kurikiriria thikũ 21 na thikũ icio mahinda macio mahoya macio ndahoyaga Reverend Lecho muhiki muno ona ndaninite mĩeri 3
kuma tweka uhiki na andu aingi matiũ kuria twekeire uhiki no twekeire ha Safari Park. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndugatindio kiuria andu amanyitithanirie uko. Ndori ho gwitwo no Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru marĩ ho. We ndwabatarane to gutire metha cia huragwo. Bwana asifiwe sana. Na gutire mucere wabataranagia heya. Ngai akĩnjatha gũthiĩ mahoya. Na ngĩthiĩ mahoya ma thikũ 21. No ngĩũka kũrĩkĩrĩria thikũ ya 20. Ngĩtũmĩrwo mũtumia. Ngai akĩnjĩra mutumia ũyũ ndũkamũthikĩrĩrie. Mutumia ũyũ ndũkamũigue na ndũkamũgeithie. Bwana asifiwe sana. Agĩũka akĩnjĩra harĩa ndaikarĩte, Mũriũ. Githĩ ndierirwo ndikarie? We no wario kanĩtio. Andũ a Ngai rĩngĩ nĩ maikaraga ta irimũ no ti irimũ. Na harĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ. Nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũa ndaririo. Nĩ thayũ na riri. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau. Nĩ thayũ na riri. Bwana asifiwe sana. Agĩũka akĩnjĩra, Mũriũ. Tondũ akĩrĩ o mũtumia mũkũrũ nĩ arona ta ndĩ mũriũ. Mwanake nĩwe ndĩrarĩria. Tondũ njĩrirwo ndika. Bwana asifiwe sana. No matũ nĩ mareka atĩa? Ũmenya nĩ maraigua nĩ kũreta. Bwana asifiwe sana. Ngĩthama gakiubu-inĩ karĩa ndarĩ, tondũ nĩ makĩte tũkiubu ta tũtũ, ndirĩgĩte kuo. Akĩnyuma thutha. Akĩnjĩra, mwana wa niĩ nĩwe ndĩrarĩria. Mwana wa niĩ ndara. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ agĩta timu yake. Agĩthiĩ akĩmera, ndona mwana ũyũ te mũrwaru na te na thĩ. Magĩũka marĩ atumia atandatũ, arabu atungu airũ mahana Wacirũ kũira. Mwathani arogocwo. Wacirũ ũyũ mũinithia. Marĩ airũ ũguo, ũthaka mũirũ. Mwathani arogocwo. Ũirũ mũthaka. Magĩũka. Bakĩnjũria mwanake, nĩ thĩna ũrĩkũ? To njĩrirwo ndika? Mabocirwo gũthiĩ kwĩ pastor in charge ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩrĩma kĩu. He mwanake twakora tena thĩna na tũramwarĩria ndareka atĩa? Tũramũria kĩũria na ndareka atĩa? Pastor nake agĩũka. Na njĩrirwo ndika? Wĩ mwega. Na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia kĩ? Mahoya. Wĩ mwega. Pastor agĩteithio nĩ Roho wa Ngai. Akĩra atumia acio, ta thengerai mũndũ ũyũ. Mũtumia ũmwe hau gatagatĩ akiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũkwendaga kuoha nĩ twakĩoha. Mĩario ĩno tũkwendaga kũnyita nĩgetha ndakahote kwarĩria kĩrĩndĩ nĩ twamĩnyita. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mĩario mendaga gwĩka atĩa? Pastor ũcio ningĩ agĩcoka nĩ thake, mũrohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nĩ mũndũ wamũrĩtwo nĩ Ngai na agaitĩrĩrio maguta. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ono igoguo ndiaririe. Ngĩrĩkia thikũ yakwa ya 21. Ngĩthiĩ ngĩkora pastor ũcio ngĩmwĩra, Ngai akũrathime. No, nĩ ũhĩtithĩtie kĩrĩma kĩa Ngai. Nĩ wohete kĩrĩma kĩa Ngai. Tondũ niĩ ndirokaga gũkũ ndungatwo nĩ atumi. Ndirokaga gũkũ nawe ũndungate.
ndiroka guku ndungatwo ni Ngai ndirari na kindu ndirendaga kuma kuri inyue. Akijira njohera mundu wa Ngai ngimwira ti gukuohera ngukuohera ni Ngai aguthengie guku no gucoka weru-ini muritu muno thina-ini muingi muno tondu uguo niguo manyitaga andu na atumia acio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni kuri njira ingi makigeraga na njira ndito muno na Ngai agikindeithia ngihituka mutego ucio. Ngai andirikania ndakwiririo kire ugikira ndagwathire ndukarie ndwaririe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uguo ni ngwenda gukwira ona umuthi uri ogwika na uri ogutwarana na kigongona giakwa. Na wathikiriria andu acio othe gutiri mundu ukura tiga mundu wagwite. Mwathani arogocwo. Ngai andehera uhoro wa mundu uyu gwitwo Obadia. Kwi hindi Ahabu aihurirwo ni roho mena Jezebel wa kwenda kuraga anabii a Ngai. Andu aria magereire moko-ini ma Obadia mari andu 100 niguo kiugo kia Ngai kiugaga. Na ni ari mundu witigirite Ngai no gatagati-ini karia atungatagira Ngai hau niho ndirenda uthikiririe no nyite. Atungataga Ngai kwa ngoma thiini tondu Ahabu ariu muragani, Jezebel ariu hayai ariu rekei tutwarane ariu tonio moragite na bothu. Mwathani arogocwo. No thiini wa guku irima-ini kwa ngoma thiini wa guku nyumba-ini ya muthamaki uyu muragani Ngai ni atigitie mundu wetagwo Obadia utangiarekire thakame ya andu 100 eitike kana moragwo ni tondu we ni etigirite Jehova. Mwathani arogocwo. Ngai arogotua Obadia wa kuhonokia kiria Saitani arenda kunina. Mwathani arogocwo. Ngai arogotua Obadia wa kuhonokia kiria muthamaki arenda kunina. Kanitha ni ikunyarira ngo thiini wa bururi wa Kenya. Mutigecirie twina andu mendete Ngai ndi gwitua maretua no kwi Ngai thiini wa hoi-ini uyu wa mihianano ukwamura Obadia ahonokie wira wa Ngai daimono ikiendaga na itekwenda thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. No rugendo ruria tuthiite ni ruritu ariu na ithe witu na haha tiho tuguka kuninirwo, haha tiho tuguka guthirira, haha tiho tuguka kunyaganirio. Riu ni Ngai arute wira wake na Ngai eyonanie iguru ria uturo witu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri na gugikinya atiri ati matuko maingi mathira ndumiriri ya Jehova igikinyirira Elijah mwaka wa 3 akirwo atiri thiuke yonanie hari Ahabu na thutha wa uguo ni ngoiria mbura thi. Elijah agithii kwiyonania he Ahabu nayo ng'aragu igikorwo ihite muno kuu Samaria hindi iyo. Nake Ahab agigita Obadia murori wa maundu mothe ma nyumba yake. Nake Obadia ucio ari mundu witigirite Jehova muno ni undu ni gwakinyite atiri ati hindi ria Jezebel oragaga anabii a Jehova amanine biuri Obadia ucio ni oire anabii 100 akimahitha 50 ngurunga-ini akamaheaga irio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akamaheaga irio na ki? No muthamaki atuite kunina ki? Anabii anga arorete kunina kanitha, arorete kunina kigongona kia Ngai. No thiini wa nyumba yake ni kuri na mundu wa Ngai. Thiini wa nyumba yake ni kuri na Obadia. Thiini wa nyumba yake, Bwana asifiwe sana, ni kuri na mundu witigirite Jehova. Ndegukihota kuhonokia andu aingi. No andu 100 ti anyinyi. Tariu ngitara ithuothe hatoko tutikinyite 150. Bwana asifiwe sana. Andu 100 tiki
andũ igana rĩmwe tiki na tondũ mũndũ nĩ etigĩrĩte Jehova rĩrĩa Jezebel oragaga nabii akĩamũrwo nĩ Ngai mũruti wa wĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki na nĩwe warĩ mũrori wa maũndũ mothe ma mũthamaki akĩoya anabii igana rĩmwe agĩthiĩ akĩmahitha ngurunga-inĩ ngurunga A makĩigwo andũ 100 ngurunga B gũkĩigwo andũ 100 maandĩko maroiga anabii acio matiehingĩte ũguo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Obadia niwe wamenyaga kũrĩa gĩkuma ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai andehera rugendo rũritũ mũno anjĩra rugendo rũrũ ruothe gwĩ kũndũ woheirwo gwĩ kũndũ wanyitĩirwo mĩgwate gwĩ kũndũ wathinĩkanirio no ndarĩ o hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ndĩrĩ o hamwe nawe na harĩa ngwerekeirie nĩ handũ hatũgĩru. Mwathani arogocwo. Harĩa tũkumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Harĩa kumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩno anabii aya moragagwo nĩ mũndũ mũkoĩ gwĩtwo Jezebeli. Ndamenyaga mũruti wa wĩra thĩinĩ wa nyũmba yake nĩwe ũhonoketie amwe ao. Ngai arogũtua Obadia wa kũhonokia wĩra wake. Ngai arodua Obadia wa ihinda rĩrĩ wa kũhonokia kanitha wa Ngai ũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate. Kanitha wa Ngai ona atungatĩri nĩ marutĩirwo magongona maritũ mũno na makanyuithio miuma mĩritũ mũno no Ngai ndũkanareke nyue mumono ũmwe nĩ tondũ wa ũthamaki wa thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mohetwo na rũrĩmĩ rwao rũkanyitwo na rũgathĩrĩrio kuoha a Kenya rũgathĩrĩrio gũtharia meciria ma andũ no Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo niĩ ndiarĩ ho makĩnyua miuma ĩyo niĩ ndiarĩ ho makĩgĩa na mĩhĩtwa ĩyo nĩ nguga ũrĩa njũĩ na nĩ ngwaria ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra nĩ tondũ wa ũndũ rũgendo rũrĩa ũthiĩte nĩruo rũnene kũrĩa umĩte nĩkuo kũritũ. Mwathani arogocwo. Haha rĩu harĩa tũkwambĩrĩria rũgendo menya nĩ hahũthũ tondũ wĩna ũũgĩ wa Ngai. Menya nĩ hahũthũ tondũ wĩna ũmenyo wa Ngai. Menya nĩ hahũthũ tondũ nĩ ũratongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ ndiarĩ ho magongona makĩrutĩrwo bahasha cia brown. Sikukuwa hapo na hatuko pamoja na nyinyi. Tutire ho na ndirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ngurunga-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Obadia aceraga kuo na tũmaĩ tũhehu ugai ameni na kamũgate amen na kwanja ũmenye tũmĩgate twa mũthamaki no nginya tũkorwo nĩ twega nĩ tũ-broadway tũrĩa tũmenyere ona tũchoma nĩ tũhĩhie we ũramakio nĩkĩ ũrainainio nĩkĩ. Hĩndĩ ĩno Obadia akĩhũthĩka ta ũrĩa kĩgogo kĩahũthĩkire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie Ngai arogũteithia. No ririkane rũgendo rũrĩa ũthiĩte kũrĩa waingĩrire na magũrũ maku kũmwe ũkĩrĩa kũmwe ũkĩnyua maĩ kũngĩ ũgĩkomba mbeca kũu guothe Ngai nĩ akuohorete arenda ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kũngĩ nĩ kũrĩa angĩ makunĩkirwo na cuba ĩgĩkunĩ nĩ tũramĩũraganga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ maikirio nyũngũ na magĩthirĩra kũ. Nyũngũ ĩyo nĩ tũkũmĩũraganga na nĩ ũkumĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania nyendo iria tũthiĩte kũrĩa tũnyitĩirwo mĩgwate na kũrĩa tũnyitũkĩirio. Haleluya. Nĩ tũkwĩmunya nĩ tũkwĩruta kũndũ kũu guothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa mũndũ ũgwĩtwo Elijah ona ndeciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Obadia. No Ngai nĩ eciragia na nĩ amenyete ũhoro wa Obadia. Ngai nĩ amenyete
mundu gwitwo Obadia hau ni tondu wa anabii 100 riri. No turemwo ni kuhonokia makanitha mothe maria manyititwo migwate. No turemwo ni kuhonokia andu othe aria manyititwo migwate. No Ngai honokeria andu akigongona giki. Ona makirite 100, ona makirite 200, honokeria andu aya matikainamirire mihianano na matikanyitwo migwate, mahingirwo ni Jezebeli, mahingirwo ni Ahabu. Mwathani arogocwo. Ngai aromuohora ng'endo-ini cianyu ciothe. Ngai aromuohora ruo-ini rwanyu ruothe thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai aromuohora. Ngai akwirokire ona waririo wiki atia nigetha utobore hario ri ugai ameni. Ngai akwira wanirire ndugetigire kwanirira tondu niwe wakuhe hinya wa kwanirira. Rugendo ruria uthiite na maundu maria uiguite magukurituhiria rugendo maige thi. Maige thi. Na wa maiga thi ni ukuhota kuohoka thikũ-inĩ ici 40 ikiuga ithire, tondu kwina uria Ngai arenda na thikũ ici 40. Haleluya. Tarekei ndimwire umuthi ni mweri cigana niguo tungiroima Israel na mutumia wakwa tubukite ndege tukabuku mikawa. No Ngai agitwira ona mubukite ona murihite mutikoime ku mugirahoya twina ku tondu bara ni caci. Bwana asifiwe sana. Mucoke muge Ngai ndateithagia andu ake. Rugendo rwari ruhariririe rukarika tungikumaga kuo muthe. Ni ukuona ta tungioima tungiahingiririo ku ingioka guku hunyukite tondu wa utengerio ni Gaza. Mwathani arogocwo. Na bara ikuma ndio mugeni kana muikariku. Bwana asifiwe sana. No Ngai yake alia no mutikoime bururi-ini, mutigetikire guthie kuu murerireria guthie. Turendete ati turi ugi muno tera kwamba guthie kwa muthiganira itura kuria tukumubatithiria. Turahoririo na twerwo tutigathie tutigwika atia tutingithie. Nie njui Ngai ungitagira hamwe na nyumba yakwa. Njui Ngai ugitagira kigongona giake. Njui Ngai urwagirira andu ake na Ngai wikaga maundu manene ma kwigocithia. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu mangiake na tuko twina kuu tukwire naku tondu ringi na ringi tutioi kura no tukinyirwo igue ni wathecerwo kamugwika. No Ngai akona handu hothi ukenogie ri, handu hothi ugathinikire we huru ugaikara unegenete. Niguo ndirarihite mbeca nyingi, mukawa ucio rari na macuka ma white, riu wanjira ndikarie na ndigathie. Arabu riu ningi nie ndegere ya na ngua haraihu ni kuma haha nginya Kitengera. Riu ni uhoro ucio ukanegena. No nduramenya undu uria Ngai arakugite. Ng'endo iria ciothe tuthiaga Ngai witu ni akoragwo aciui na niwe akoragwo ahingurite njira iria ciarema. Ngai witu ni oi gitumi. Gitumi gia kigongona kia Ngai gukorwo gikinyite ha muthenya wa muthi Ngai nio. Nowe utuitwo Obadia no ndwiui na nduremenya. Nigwenda witaukwo tero cio muriganitie. Nigwenda wimenye we. Bwana asifiwe sana. Mwira ringi nigwenda wimenye tondu niwe uhetwo hinya wa kuhonokia wira wa Ngai. Niwe uhetwo hinya wa kuhonokia kigongona kia Ngai. Niwe uhetwo hoti wa kwaririria kigongona kia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu gwitwo Obadia mandiko maroiga ari mundu witigirite Jehova muno. No ni gwakinyire riria mundu gwitwo Jezebel oragaga nabii moko-ini make. Mundu uyu gwitwo Obadia akihokerwo anabii a Ngai 100. Akimagania ngurubu 2, akimaiga ngurunga-ini, akamaheaga gia kuria na gia kunyua, akamaroraga wega na akamaiga wega. Umuthi uyu
kanitha wa Ngai wĩ hari mahututi. Athĩnjĩri nĩ ndamwĩrire kĩgongona nĩ gĩacenjio, nĩ manyitĩtwo mĩgwate. Acirika nĩ manyitĩtwo mĩgwate. Ngai arokũhe Roho Mũtheru akũguũrĩrie na wĩtĩkĩre kũhũthĩka ta Obadia ihinda-inĩ rĩrĩ. Wĩtĩkĩre kũhũthĩka ta Obadia ihinda-inĩ rĩrĩkũ? No ndũgakorwo nĩwe wa gũthatia andũ a Ngai. Ndũgakorwo nĩwe wa gũthũkia andũ a Ngai meciria. Ndũgakorwo nĩwe wa kũrutũrũra andũ arĩa Ngai acokanĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ maregire Ngai cira, makĩhoithio mĩhianano nĩ Elijah onogua. Ngai mũna akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu. Elijah akiuma mũciĩ Arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mbũrĩ njethana nĩ gũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova rĩrĩa macemanirie. akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Akorwo nĩ Jehova Mũtungate ningĩ akorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elijah akiuma mũciĩ Arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mbũrĩ njethana mũtinyone. nĩ gũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. ona ihinda-inĩ rĩrĩ Naguo gũtariĩ andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ ciamĩkĩra. cia kũmarathagĩra Ũrĩa mekwenda nĩ kwaga kũiganĩra anoro. ũrĩa menaguo. Elijah akiuma mũciĩ Na kĩeha akĩra andũ othe mbũrĩ njethana mũtinyone. nĩ gũkũgĩa ng'aragu Mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. anabii acia Baali Matindire makĩoya Baali na andũ igana kũmetĩka. rĩrĩa Elijah okire mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elijah akiuma mũciĩ Arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njethana mũtinyone. nĩ gũkũgĩa ng'aragu Mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoya Ithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Elijah noguo akĩhoya Ngai Mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu. Elijah akiuma mũciĩ Arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njethana mũtinyone. nĩ gũkũgĩa ng'aragu Mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova. nĩwe Ngai. Elijah akiuma mũciĩ Arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njethana mũtinyone. nĩ gũkũgĩa ng'aragu Mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. rĩrĩa macemanirie. Elijah akiuga rĩu Nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Akorwo nĩ Jehova mũtungate. ningĩ akorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elijah akiuma mũciĩ na kĩeha akĩra andũ othe mbũrĩ njethana mũtinyone. nĩ gũkũgĩa ng'aragu Mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Amen, amen. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre niĩ nĩ ndamũkĩra roho wa Obadia. Nĩ ngwĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ roho ũrĩa wa ma.
ndigwĩtĩkĩra gũthũkia wĩra wa Ngai, ndigwĩtĩkĩra kũũraga iheo cia Ngai, ndigwĩtĩkĩra kũũraga anabii a Ngai, arĩa Ngai ekũhotithia kũhonokia nĩ ngũhonokia, tondũ nĩ niĩ thurĩtwo. Mwathani arogocwo. Ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Obadia, nĩkĩonete, nĩkĩaiguĩte, nĩ atĩ ecirĩtie nĩgetha ahonokia andũ aya 100. Itanjĩra atĩrĩrĩ, mũciĩ-inĩ gwaku-rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ ũhonokagia gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Nĩ mwana ũrĩkũ waragĩrĩria gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Nĩ mwana ũrĩkũ ũtetagĩra gũkĩra arĩa angĩ? Nĩ mwana ũrĩkũ ũtendaga akĩorotwo? Mwana ũcio wa ngoro yaku-rĩ, Bwana asifiwe sana. Mwana ũcio wĩ ngoro-inĩ yaku-rĩ, mwana ũcio wendete mũno-rĩ, mwana ũcio tendaga akĩorotwo-rĩ, mwana ũcio tendaga akĩarĩrĩrwo-rĩ, ũregaga arĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ ũmwendete, ũregaga orotwo nĩ tondũ nĩ ũmwendete, ũmwaragĩrĩria ona ekĩte ũru nĩ tondũ nĩ ũmwendete, na nĩ ũiguaga, niĩ mwana wakwa ng'ania ngĩhutio, menyage kũraihu na niĩ ndĩ mũciĩ gwakwa. Ruo rũu ũiguaga rwa mwana waku, thĩna ũcio ũiguaga wĩnaguo wa mwana ũcio wendete, ũkue arĩ kanitha, ũkue arĩ kĩgongona kĩa Ngai, ũkaiguaga ruo rĩrĩa mũrũ wa ithe wanyu arathĩnĩka, rĩrĩa mwarĩ wa ithe wanyu arathĩnĩka, na rĩrĩa kanitha wa Ngai ũrĩ na ruo. Ruo rũu ũiguaga rwa mwana waku, rũrute kũu mũciĩ, ũrũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha ũhote kũgaya na gũkua roho wa Obadia. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ruo aiguire rwa anabii makĩũragwo, na maroragwo nĩ mũnene wake, nĩ mwathi wake. Ũmũthĩ ũyũ no kwage mũndũ wĩna roho wa Obadia ona thĩinĩ wa thirikari-inĩ, ona thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ o wothe, no thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai arorekereria roho wa Obadia, nĩgetha ahonokie mbeũ ya Ngai, nĩgetha maciaro ma ũnabii matikanae gũthira. Mwathani arogocwo. Nĩ agitĩrire mbeũ ya ũnabii, nĩ arũĩrĩire mbeũ ya ũnabii ndĩkae kũninwo nĩ Jezebeli. Mwathani arogocwo. Ngai arogwĩkĩra mũrigo ũyũ, wendo ũcio ũkoragwo naguo wa mwana waku, ũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Meciria-inĩ maku, rũgendo ruothe wanathiĩ rũgakuoha wĩ muohore, kĩndũ gĩothe wanarĩa gĩgakũnyitũkia, Ngai nĩ akuohorete. Kũndũ guothe wanahingĩrwo, kũndũ guothe wanahingĩrĩrio, nyũngũ-inĩ wanaikio, cuba-inĩ wanahingĩrwo, Ngai nĩ akũrutĩte kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo kĩrĩa warĩire gĩgĩkwĩhia gĩtigũcoka gũkwĩhia hĩndĩ ĩngĩ. Kĩrĩa warĩire gĩgĩkũnyita mĩgwate, Ngai witũ arogũtegũra mĩtego-inĩ ĩyo, nĩgetha ũhote kũhold anabii ona arĩ 100 ũmahonokie gĩkuũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5, nake Ahabu agĩkĩra Obadia atĩrĩ, thiĩ ũgere bũrũri wothe, ũkinye ithima-inĩ ciothe cia maaĩ, ona tũrũĩ-inĩ tuothe, na hihi no gũkorwo nĩ tũkuona nyeki, tũhonokie mbarathi, ona nyũmbũ itigakue, nĩguo tũtikorwo nĩ nyamũ ciothe citũ. Mwathani arogocwo. Mũthamaki arauthĩrĩria Obadia, arona mũrĩithi, tero ũcio mũriganĩtie mũrĩithi. Mwathani arogocwo. Mwĩre na hinya. Mũthamaki arona kĩ? Na nĩ amũtũma, amwĩra umagara. Umagara Obadia.
uthi ugethe bururi wothe kundu ungiona nyeki tondu riwa ni rĩerire muno kundu ungiona nyeki tuhonokie barathi citu tuhonokie ndigiri citu tuhonokie tonga witu muthamaki arona ki muthamaki arona uto inake Obadia arona ki hahe guthiira kuhonokia nyumbu na hahe guthiira kuhonokia barathi na mahiũ mothe ma muthamaki ni arihiũkaga akanyitirira nabii anga athamaki monaga ũtonga tondu methaga ũtonga na thĩni athamaki monaga mahiũ tondu nimo mamakenagia no Obadia ararũthĩrĩria ngurunga iria hithĩte andũ a Ngai Obadia ararũthĩrĩria ngurunga kũrĩa gũtwara mĩgate iteithie anabii a Ngai mwathani arogocwo muthamaki aramũtũma matũra mothe ithima-inĩ ciothe cia maĩ tũrũĩ-inĩ tuothe kũrĩa kwĩ nyeki yahĩ kũrĩa kwĩ nyeki nduru ũthiĩ ũrehe nĩ tondũ wa mahiũ maitũ nake Obadia akagĩa na magũrũ ma gũthiĩ kũhang'ĩra wĩra wa Ngai Ngai arokũhe ũũgĩ Ngai arokũhe ũmenyo na Ngai arokũhe ũtaũku mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana akĩrwo thiĩ ũgere bũrũri wothe ũkinye ithima-inĩ ciothe cia maĩ ona tũrũĩ-inĩ tuothe na hihi no gũkorwo nĩ tũkuona nyeki tũhonokie barathi ona nyũmbũ itigeke atĩa itigakue nĩguo tũtikorwo nĩ nyamũ muthamaki arahonokia kĩ rekei twarie muthamaki arahonokia kĩ uga na hinya uguo kaingĩ na kaingĩ athamaki indo iria mahonokagia nĩ indo iria ikumato na indo iria ikumaho Bwana asifiwe sana no Obadia anyoteire muoyo wa mũnabii auhonokie na uthare tuĩka Obadia tiga kwĩyohithania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao mwathani arogocwo na andũ aya mũreyohithania nao nĩ andũ atongu na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona tarĩ itonga nyingĩ ona arĩa managĩa matatũ ingĩona accident ngari nĩ tuona ka accident kanini nĩ yagaragara maita ndoragia maku andũ aigana oragia nĩ yahũrwo mũno nĩ ũndũ ĩngĩrũngĩka akerwo haku andũ atano ngũragia itawa rĩa mwena ũyũ nĩ rĩabunjĩka na nĩguo rĩ goro tondũ ararũmbũiya indo Bwana asifiwe sana nake ndereba omete kũmwĩra nĩ oraga andũ ana ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ wona ta yathũka cethi nĩ wona ta ĩngĩcoka raini tondũ ndarĩ na bata na mĩo ndarĩ na bata na andũ ena bata na barathi yake ena bata na nyũmbũ Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo ena bata na nyũmbũ yake na andũ arĩa manakorwo matatũ-inĩ nĩ megwĩtĩkania nani ũguo niĩ kũhĩndĩ ndandĩkĩtwo nĩ baba wa Naomi no anyandĩkire thikũ igĩrĩ ngĩiya 150 rĩkĩaga ngĩhĩtithania we ngĩbutwo na Ngai agĩtigwo arĩ onga Bwana asifiwe ũguo wona twĩ ndũgũ na Naomi ũkamenyaga yumĩte harai kũhĩndĩ baba warĩ gĩtonga gĩake ndahetwo skundi tene mũno ngari yetagwo Baraka ũkiũra 150 no korwo nĩ manjakire nĩ mangĩarĩ oni uguo nao hau matiohĩgĩte no nĩ ndageretie biũ kũrĩthinĩkĩra handũ heho twathinĩkagĩra haha ũguo ũguo tĩrĩ hĩndĩ mangĩacionire icio na mangĩatindire hau mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩa njĩra iria tũgeraga iria itũnyitĩtie kĩ mĩgwate no Ngai nĩ atuohore Ngai nĩ atuohorete mwathani arogocwo Ngai nĩ akĩte atĩa Ngai nĩ atuohorete mwathani arogocwo rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte ariũ na arĩa ithe witũ nĩ kũrĩ andũ makenagio nĩ indo ciao ndagĩka ĩyo ngĩhũrĩrwo nĩ mũhĩndĩ Nding'ori wewe iko fika wapi ngĩmwĩra niko hapa Naivasha nimesimamishwa na askari akijira atĩrĩrĩ ukiwapatia pesa hiyo ni yako mimi pana iko mimi haina pesa ya kupatia askari wekĩrwo hinya nũ nĩ mũnene wa
nĩ mũnene kama na shikagari no ndia kimwirite nĩ tũkĩrakĩgio kana kĩ akĩnjĩkĩra hinya ngĩmenya ona ndetio kĩndũ ngũmera mahũrĩra Sharif. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe mwene nga niĩ ti niĩ mwene kĩ niĩ nĩ gũtũmwo njĩkire atĩa akĩnjĩra na ndururu ndũkananeane ũkuĩte mĩrigo yakwa ona ingĩgagũtũma kũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkananeane ona teni. Ngĩmwĩra ndikaneana tondũ wera mũndũ ũtendete kũnea. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra mĩrigo yake nĩ mĩtheru, ngari yake nĩ theru ĩna indo ciothe, maũndũ make mothe nĩ mega, ũguo ndũkagiywo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Ahab akĩmenya mbarathi ciake ciĩna thĩna, itiĩhota kũmũkua ita-inĩ, mbarathi ciake ciĩna thĩna, itiĩhota kũmũkinyia kũrĩa arathiĩ tondũ kwĩna ng'aragu. No ng'aragu ĩno yonekana nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario na Elija atige kũirwo na atige kũhũthio. Kwĩ mathĩna mekuonekana nĩgetha Obadia ambarare. Kwĩ mathĩna mekuonekana nĩgetha Elija no atamenyekanĩte wega amenyekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ningithanagia kiugo kĩu na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rwa matu-inĩ. Ndiũĩ tũinainaga nĩkĩ, ndiũĩ tũthĩnaga nĩkĩ, tondũ tũtiũĩ kũrĩa marũa maitũ mangiuma. Marũa maitũ me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, magũtũtongoria rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte, magũtũtongoria ng'endo-inĩ iria ciothe twĩthiaga. Ũguo ndũrabatara kũinaina. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Ahab akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Obadia, thiĩ bũrũri wothe ugethere nyũmbũ ciakwa gĩa kũrĩa, mbarathi ciakwa gĩa kũrĩa, nĩgetha tũhonokie rũũru rũrũ rwa mahiũ rũtikae gũtũũra. No rũgendo rũrũ rwa Obadia, Elija nĩ aharĩrĩirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Elija nĩ arahũrĩtwo nĩ Ngai. Elija nĩ aharĩrĩirio nũ? Na maratũngana andũ erĩ marĩ a roho ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũma ũtũngane na mũndũ wa roho waku, no ti mũndũ wa gũkũraga ngoro, ti mũndũ wa gũkũbacania, ti mũndũ wa gũgũthinĩkania. Ngai arokũhe Obadia ũrĩa wĩ waku, arokũhe Elija ũrĩa wĩ waku, ũrwamũkĩra roho wa Ngai nĩgetha agũtongorie ng'endo-inĩ ciaku ciothe. Na marũa nĩ ũhetwo, kila kindu nĩ gĩtheru, kĩndũ gĩothe nĩ kĩega, license yothe nĩ njega, ndũkaigue wĩna thĩna kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Marũa mothe nĩ marũa mothe nĩ kĩ? Marũa mothe nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, tondũ ũcio makĩgayana bũrũri ũcio o erĩ, o mũndũ aũhungure mwena wake. Ahabu akĩgera mwena ũmwe wiki, onake Obadia akĩgera mwena ũrĩa ũngĩ arĩ o wiki. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa Obadia arĩ njĩra agĩthiĩ, agĩtũngwo nĩ Elija, akĩmũmenya, akĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akiuga atĩrĩ, ĩ nĩwe mwathi wakwa Elija. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩ nĩ niĩ. Gĩthiĩ ũkere mwathi waku ũũ atĩrĩrĩ, Elija egũkũ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ njĩhĩtie wĩhia ũrĩkũ atĩ nĩkĩo ũkwenda kũneana niĩ ndungata yaku moko-inĩ ma Ahabu anjũrage? O ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũraga muoyo-rĩ, gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe kana ũthamaki mwathi wakwa atarekanĩtie ũgacario kuo. Na hĩndĩ ĩrĩa moiga atĩ ndarĩ gũkũ, akehĩtithia andũ a ũthamaki ũcio kana rũrĩrĩ rũu, moige na ma atĩ matikuonete. Nĩ Elija ũrethwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No Ngai areka Elija tũngane nao? Ngai areka Elija tũngane nao? Bwana asifiwe sana. Ngai arohĩtithania njĩra citũ na Ahabu. Ngai arohĩtithania njĩra citũ na Jezebeli. Ithuĩ tũtigũtũngana na Ahabu, ithuĩ tũtigũtũngana na Jezebeli. Haleluya. Ngai arohĩtithania njĩra ciaku na thũ ciaku. Ndakareke ũtũngane na thũ ciaku.
Ngai akũgitĩre na akũhithe, na Ngai ndakareke ũtũngane na King Ahab. Bwana asifiwe sana. Areke ũtũngane na mũndũ ũrĩa ũngĩkũiguĩrĩra kĩ? Na mũndũ ũrĩa ũngĩkũhonokia, mũndũ ũrĩa ũngĩkũmenyerera, mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Atũmĩtwo nĩ Nga? Atũmĩtwo nũ? Bwana asifiwe sana. Atũmĩtwo nũ? Uga ameni. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũ gwĩtwo Obadia akĩũria Elijah, ngwĩciria we nĩwe Elijah. We nĩwe ũrekanĩtio gũkũ guothe nĩ mũthamaki. Tũtũra tuothe gũtirĩ handũ mũthamaki atahungurĩte, gũtirĩ handũ mũthamaki ataingĩrithĩtie andũ nĩgetha magũcarie. Ũcoke ũnjĩre niĩ thiĩ ngoige nĩnguonete. Ngai arokũhe roho wa ũũgĩ ta Obadia. Mwathani arogocwo. No nĩ amenyaga rũũru rwa mũndũ ũgwĩtwo Elijah rũrĩa rwĩ ngurunga-inĩ no rũrarĩana no rũreka atĩa? Mwathani arogocwo. No rũrarĩana no rũreka atĩa? Ugai na hinya. No rũrarĩana no rũreka atĩa? Korwo Ahabu nĩwe watũnganire na mũndũ ũgwĩtwo Elijah rĩa mbere, tokorwo nĩ kũmũraga angĩamũragire. Ngai aroreka tũtigatũngane na Ahabu. Ngai aroreka ndũgatũngane na Ahabu, ũtũngane na mũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩire. Ngai arogũtigithũkania na thũ ciaku, na kũrĩa manakuohera kuma nyinyi-inĩ waku, kũrĩa manakuoheria, kũrĩa manakũnyitĩra mĩgwate, Ngai nĩ akũhotanĩire na nĩ akũhonoketie. Rũciaro rwaku rũtiĩrumĩka tondũ we wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ciaku itiĩharaganio tondũ we wĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Elijah atũnganire na mũndũ ũgwĩtwo Obadia, na Obadia ndamũhithire. Akĩmwĩra mũthamaki rĩ, aheanĩte marũa wethwo bũrũri ũyũ. Athamaki nĩ maheanaga marũa nginya andũ a Ngai manyarirwo. No kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra andũ a Ngai, Ngai nĩ egũkũhĩtithania na Ahabu ndwĩtũngana nake. No ũrĩa Ngai oigĩte nĩ egwĩka, ndekwaga gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndekwaga gwĩka atĩa? Ngai ndekwaga? Wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũrutwo no nginya wĩke atĩa? Mwathani arogocwo. No nginya wĩke atĩa? Wĩra ũcio no nginya ũrutwo. Wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũhinga no nginya wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ akaigana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩu we nawe ũkuga atĩrĩ, thiĩ ũkere mwathi waku Elijah egũkũ. Na ũmenye kĩu nĩ kĩgũthũ. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ ndathiĩ o ũguo njehere harĩwe, Roho wa Jehova egũcoka akuoe agũtware kũndũ itoĩ. Na tondũ ũcio, hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ njĩre Ahabu ũhoro ũcio, nake acokia kwage rĩ, no kũnjũraga akanjũraga. No rĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndũire ndĩtigĩrĩte Jehova, gwata ndĩo mũnyinyi. Uga gwata ndĩo mũnyinyi. Ndũire ndĩtigĩrĩte. Uga niĩ ndũire ndĩtigĩrĩte Jehova, kuma ndĩ o mũnyinyi. Ngai ndeithia, Ngai hotithia kũrũgamia wĩra waku wega. Tondũ kuma kĩhumo-inĩ gĩakwa nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ ndũire ndĩtigĩrĩte Ngai kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ gwĩtwo Obadia nĩ arataũkwo nĩ roho wa Elijah. Niĩ ndirĩ mũkĩĩgu Elijah, ũthikĩrĩrie mũno. Nĩ ndakinya he mũthamaki ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ maya makwa maya marĩra nĩ nyonete mũthamaki akuga atĩ athiĩ ũmũre. Ngĩũka gũkũgĩra Elijah rĩ, roho wa Ngai akuoire agũtwara kũndũ kũngĩ. Ngũcoka ngũrute kũ? Na niĩ rebu ĩrĩa ya roho mũtheru rĩ, ndingĩhota gũtaũ. Mwathani arogocwo. Niĩ roho wa Ngai andungataga ndakuona, ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Nĩ kũrĩ andũ matungatagwo nĩ roho wa Ngai marũgama kĩgongona-inĩ. Ena kũu nja akoragwo arĩ o mũndũ wa kawa. Bwana asifiwe sana. Ndingĩtĩkĩra kwĩikia riko tondũ mũthamaki nĩ egũthiĩ anjũrage. Ndingĩtĩkĩra gũthiĩ kuga nĩ nguonete Elijah. Ndingĩtĩkĩra gũkinyia ndũmĩrĩri yaku. Nĩkĩ? Tondũ niĩ nĩ ndaũkagwo
nĩ ũtungata waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ndaũkagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũgũtungataga. Nĩ menyaga ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa ĩhana. Nĩ ngũthiĩ ndĩtue mwega na nginyie riboti harĩ mũthamaki. Ngũcoka nduĩke mũndũ wa mũhahe. Tondũ ngwĩrwo nĩ wamuona biũ Obadia wĩna nĩ wona Elijah. Niĩ ndamuona na maya makwa marĩraga. Na ndakwĩra na rĩu ningĩ korwo arĩ divine angĩera mũthamaki ona ndĩraguo rĩ. Divine nĩcio cionaga mawoni macere na ũnabii mwĩke atĩa. Akĩra Elijah ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndingĩgeria kuga nĩ nguonete. Ndingĩgeria kuga nĩ tũcemanĩtie. Tondũ nĩ njũĩ marũa nĩ mareketio bũrũri wothe. Nĩ King Ahab. Ciana icio nĩ irorwo na mũtumia wake. Bwana asifiwe sana. Ngũthiĩ njuge nĩ ndakuona Elijah. Ngũthiĩ njuge nĩ ndakuona. Ngũtigira ũikarĩte haha gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi. Kana ngũtigira kũrĩa kĩrĩma-inĩ kũrĩa Karimeli. Tũgĩũka na thigari cia Ahabu rĩ. Ndĩmere ona irĩrĩ ikinya rĩake. Haha niho tũkwarage. Na haha niho kũhurũkaga tondũ niho hena kĩru. Acoke akorwo nake Elijah nĩ arĩirio nĩ Ngai. Amwĩra hũndũka. Ũthiĩ kĩrĩma igũrũ. Garũrũka. Ũthiĩ kũndũ kũna. Obadia arĩ ngombo njũgĩ. Ũrogĩa na ũgĩ ta wa Obadia. Tondũ ndendaga gũthiĩ gũthitanga mũndũ wa Ngai. Ndendaga gũthiĩ kũneana mũndũ wa Ngai moko-inĩ ma mũragani. No mũthĩ Obadia mahinda maya maroria mũngĩkuĩte na makanitha mahingwo. Mwathani arogocwo. Ngai arotũtigithũkania nao na arotũhĩtithania njĩra nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Kanitha nĩ ihingagwo no andũ a Ngai nĩ mohagwo no kiugo kĩa Ngai tikio. Kiugo kĩa Ngai tikio. Ugai na hinya kiugo kĩa Ngai tikio. Mũndũ gwĩtwo Paulo agĩtarĩria mũriũ Timotheo. Amwĩrire ũmenye niĩ nĩ nyitagwo na Ngai kĩothe. No kĩrĩa ngũhete na kĩrĩa ngũteithĩtie nakĩo na ngũbundithĩtie kĩu gĩtioheka. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩtiĩkaga atĩa? Kiugo kĩa Ngai gĩtiohekaga. Obadia akĩmenya niĩ ndikwenda gũkua premature death. Tondũ niĩ nĩ njũĩ Ahabu ndarĩ thithi. Mwathani arogocwo. Ahabu nĩ gwĩtua etuaga mwe no nĩ mũragani. Mũka wa Ahabu nĩ gwĩtua etuaga mwe no nĩ mũraga. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana 13. Kaĩ we mwathi wakwa ũtakĩheirwo ũhoro wa ũrĩa ndekire hĩndĩ ĩrĩa Jezebeli oragaga anabii a Jehova. Ũrĩa ndahithire andũ 100 ona anabii acio a Jehova 50 ngurunga-inĩ na ngamaheaga irio ona maĩ. Na rĩu we nawe ũkũnjĩra ũũ, thiĩ ũkere mwathi waku atĩrĩ Elijah gũkũ na nĩ kũũraga akanjũraga. Nake Elijah agĩkiuga atĩrĩ o ta ũrĩa Jehova mũnene wa ita atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake rĩ, ti-itherũ ndirĩ hingo itekũmwĩonithia oro ũmũthĩ. Obedi akĩhũthĩrwo nĩ ũho. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ hagĩte karikĩnji. Tondũ gwethwo list rĩ nĩ kuoneka nĩ kũrĩ anabii mataroneka. Ugai ameni. Nĩ kũrĩ anabii matareka atĩa? Matirĩ mocarĩ na matirĩ mĩciĩ kwao. Tondũ arĩa makĩũragĩtwo githĩ matiakĩrĩ mocarĩ. Rekei twarie. Bwana asifiwe sana. Arĩa moragĩtwo mekũ? Na arĩa matoragĩtwo mekũ? Me mĩciĩ-inĩ? No rĩu haha kũrĩ anabii maraga mĩciĩ na matironekana tũburi-inĩ. Nĩ ũkwaga ũhithĩtwo nĩ Ngai. Ndũkuonekana ũhithĩtwo nĩ Ngai. Ndũkuonekana mocarĩ. Haleluya. Na ndũkũnyitwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩũria Elijah ko ũtekũigua ũrĩa ndekire. Ko ũtaramenya. Ndĩrĩ o thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ya mũthamaki. Nĩ ndoete andũ 100 ngamaiga 55 ngamaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona ta mũthamaki amenyire kaũndũ karĩkũ.
hau nĩguo ndĩciragia ngeihũrĩria. Nĩndĩrona Jezebeli ta menyete kaũndũ karĩkũ. Rĩu ningĩ ndacoka thiĩ ndĩmũhe ũhoro waku mwathi wakwa. Nĩekuona ndĩrĩ ngwatanĩro na anabii. Na ona niĩ ngũnyitwo njĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megũgũtungata mehithĩte matekuonekana. Na matiĩthũkio meciria nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ megũgũteithia mehithĩte na matiĩtaũkĩka na matingĩthũkio meciria nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ megũkũnyitĩrĩra mehithĩte, andũ matangĩthũkio meciria. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ akaigana nĩgetha tũrĩkie. Elija era Ahabu mũndũ gwĩtwo Obadia atĩa? Atĩ gũtiĩtuka iteyonithanĩtie harĩ mwathi akĩhũthĩria Obadia ugai na hinya akĩhũthĩria Obadia tondũ nĩonire ndikwenda gũthinĩkania mũndũ ũyũ tondũ nĩ mwana wa kĩroho, no nĩ ngũkũhũthĩria wĩra Obadia. Nĩ ngwĩyonithania kũrĩ mũthamaki Ahab na ndikũmwĩtigĩra niĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhũthĩria wĩra. Ngai arotũhũthĩria muonere wa maũndũ. Ngai arotũhũthĩria mũiguĩre wa maũndũ. Na Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Obadia agĩgĩthiĩ gũtũnga Ahab. Akĩmũhe ũhoro ũcio nake Ahab agĩthiĩ agĩtũnga Elija. Maandĩko makoiga atĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahab onire Elija rĩ, akĩmũria atĩrĩ, munya andũ haha ngenagia mũno. Ũyũ nĩ mũthamaki ũngĩrirĩria gũtũngana nake. Tarekei twarie ta andũ. Nĩ egũtũmana gethwo. Ũguo ndarĩ na thayũ. Ndarĩ na thayũ. Tondũ aramwĩra atĩrĩrĩ, mũnyariri ũyũ wa andũ a Isiraeli nĩwe ũyũ. Bwana asifiwe. Katigo maandĩko maroiga. Mũndũ ona no arute gĩthii gĩa ũthamaki akĩige thĩ. Arorete kamũnyariri ga Isiraeli. Haleluya. Ũrĩa ũretwo mũnyariri wa Isiraeli. Ũrĩa ũretwo mũthũkia wa wĩra wa Ngai. Haleluya. Nĩwe watigirio iga nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3. Na tukonana na Ahabu kana ngacoka gũkũ mũmenya Jehova nĩwe. Bwana asifiwe sana. Na ndiragũagũa na ndirase. Bwana asifiwe sana. No ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai areke mũtũngane na andũ acio mũmũrore nĩwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ahabu akĩũria, nĩwe ũyũ rĩu we Elija? Nĩwe. Kamũndũ kanini ũga na ũmenye Elija ndarĩ mũraihu ta Jeremia. Alafu ndarĩ nderu. Ũguo arĩ o mũndũ mũnyi. Aya ndarĩ mũkũrũ. Ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Elija ndarĩ mũkũrũ. Nĩ ndĩgũthomithia harĩa Elija akũrĩire. Mwathani arogocwo. Na ndarekirwo nĩ Ngai akũre wega, amuoire ta gĩcaũ ta mbogo ya werũ. Tondũ na igũrũ no kũbataranagia andũ menahi. Ngai ndoire mũndũ mũkũrũ. Elija akĩoywo rĩ, arĩ mũndũ wĩna hinya. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩkĩo Ahabu ararigwo. Nĩwe ũyũ? Nĩ ũiguaga mwĩrĩ wega? Bwana asifiwe sana. Akamwĩra yona ndirĩ handũ haratura. Rĩu we nĩwe Elija? Ndũkamake nĩ ciugo iria ũkũigua na matũ maku. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũkuona na maitho maku. Haleluya. Menya ona Elija nĩ aigĩrĩirwo kĩ? Kana gĩkĩ ti kĩgenyo? Andũ a Ngai. Kana gĩkĩ ti kĩgenyo? Agĩtwo mũnyariri. We ũkĩaria mana nĩ ũyũ Elija ũrĩa arĩ mũhonoku rĩ. Mũndũ ũyũ nĩ Ngai muoyo rĩ, nĩ mũnyariri wa andũ ake. No mũthamaki arona mũndũ ũranyarira kĩ? Tondũ nĩ aroiga kũgĩe ng'aragu na gũka. Tondũ nĩ aroiga kũgĩe thĩna na gũka. Ihinda nĩ rĩakinya. Rĩambate kũrĩa Karimeli. Mwathani arogocwo. Athiĩ agathaithanĩrĩre andũ aciaretwo mũnyariri wao. Nigetha kũgĩe mbura, mĩgũnda ĩthakare, maũndũ magacĩre, Ahabu ahũne atige inege. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Mwathani arogocwo. Ũyũ mũnyariri wa Isiraeli nĩwe
no nĩ kanua ka mũthama tondũ nĩ arakarĩtio nĩ era tondũ Elijah ndara compromise. Ona ithuĩ tũtirĩ ready gũ compromise na maũndũ marĩa marĩ kuo, na nĩ tũkũirangwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũnyũrũrangio andũ a Ngai, no tũtikuoneka, nĩ kũrora marĩroraga wega. Nĩko kau. Nake agĩcokia atĩrĩ raini ya 18, niĩ ndinyarirĩte Isiraeli. Return to the ugai, return to the niĩ ndinyarirĩte. Ndũkaguoyohio nĩ ciugo cia Ahabu. Return to the niĩ ndinyarirĩte. Ugai na hinya. Katiguo maandĩko maroiga nĩ raini ya kaigana 18. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ndinyarirĩte, no nĩwe ũmanyarirĩte mwĩna nyũmba ya thoguo, nĩ ũndũ wa gũtigana na maathani ma Jehova makarũmĩrĩra Mabaali. Mwathani arogocwo. Haleluya. Niĩ ndinyarirĩte a Kenya na ndinyarirĩte kanitha wa Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhenanĩtie mũrĩ ahonoku na mũtirĩ ahonoku. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhenanĩtie nĩ mũĩ Ngai na mũtimũĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhenanĩtie mũrĩ ahoi no mũtirĩ ahoi. No niĩ ndĩraria kiugo kĩrĩa kĩo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndinyarirĩte. Nĩ inyuĩ mũretua mũratungatĩra Ngai wa igũrũ no mũratungatĩra Mabaali. Magongona manyu kũrĩa mũrutagĩra mũtitũ nĩ moĩkaine. Nyũmba-inĩ iria mũrutagĩra magongona nĩ ciũĩkaine. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũnyarirĩte wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩu rekania ũnyũnganithĩrie Aisiraeli othe moke harĩ niĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, me hamwe na anabii arĩa a Baali 450, anabii a Ashera 400, o acio marĩagĩra irio metha-inĩ ya Jezebeli. Anabii ũmenye nĩ ahono. Haya, kanitha Mwathani arogocwo. Ũraigua ta maretwo kĩ? Maretwo anabii. Na marathagĩra mũthamaki maũndũ marĩa matarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrirĩria gũtirĩra ngoro ya mũthamaki na kũmũhe ũhoro wa ma. Elijah akĩmwĩra acio mũrĩaga metha-inĩ ĩmwe nao, acio mainũkagia sadaka yumĩte mĩhuko-inĩ ya ũthamaki, thiĩ ũnyũnganĩrie mamenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Thiĩ macokanĩrĩrie othe 450 arĩa matwaranaga na Jezebeli na arĩa twaranaga nao, acio matungataga Mabaali. 19. Na rĩu rekania ũnyũnganithĩrie Aisiraeli othe moke harĩ niĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, me hamwe na anabii arĩa a Baali 450, anabii a Ashera 400, o acio marĩagĩra metha-inĩ yao. Raini ya 20. Tondũ ũcio Ahabu akĩrekania he ciana ciothe cia Isiraeli, akĩũnganithia anabii mathiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Karimeli. Nake Elijah agĩthengerera harĩ andũ acio othe, akĩmoria atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũũra mũhindĩte mũgĩthanganĩria njĩra igĩrĩ? Kũngĩkorwo mũgũtua atĩ Jehova nĩwe Ngai-rĩ, kĩmũrũmagĩrĩrei. Ugai ameni. Kana hihi mũngĩkorwo mũgũtua atĩ Baali nĩwe Ngai-rĩ, mũkĩmũrũmagĩrĩre we. Nao magĩgĩkira ki na matimũcokerie ũndũ ona ũmwe. Ngai arotũma kiugo gĩake kĩiguĩke, athamaki makire, anabii othe a Baali makire, kiugo kĩa Ngai kĩonekane, kiugo kĩa Ngai kĩgĩe na hinya na kĩgĩe na ũhoti. Elijah agĩkĩra andũ acio atĩrĩ, niĩ o niĩ nyiki, no niĩ ndigĩtwo ndĩ mũnabii wa Jehova, no anabii a Baali nĩ 450. Tondũ ũcio nĩ tũheo ndegwa igĩrĩ, nao marekwo methurĩre ndegwa ĩmwe, mamĩtinangie icunjĩ, mamĩigĩrĩre ngũ igũrũ, na matigekĩre mwaki na thĩ. Niĩ na niĩ njoke thĩnje ndegwa ĩyo,
na ndĩmĩthondeke ndĩmĩigĩrĩre ngũ igũrũ no ndigekĩre mwaki na thĩ. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Magongona manyu marwetĩkĩrwo nĩ Ngai. Magongona mothe ũrutĩire Ngai rũgama na igũrũ marwetĩkĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Igongona rĩaku rĩrĩa ũrutĩte, sadaka yaku ĩrĩa ũrutĩte, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩrĩa ũrutĩte, kĩrotũma anabii a Baali mamenye ũrutagĩra Ngai wĩ muoyo. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe wanohwo kuma wĩ mũnyinyi, mĩtego-inĩ yothe wanategwo kuma wĩ mũnyinyi, na Ngai amũkĩra igongona rĩrĩa ũrutĩte ũgĩtaũkagwo na ũkĩmenyaga. Igongona rĩa kũmũthaitha, igongona rĩa kũmũinĩra, Ngai arotũma igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai arokũiyũria na wega wake, na ona ũngĩnyũrũrio, ona ũngĩtwo mũnyariri wa Isiraeli, uga ĩhĩ niĩ ndinyariraga Isiraeli. Ona ũngĩtwo mũnyariri wa kanitha ta Saũlũ, uga ĩhĩ niĩ ndinyariraga kanitha, niĩ ngocithagia Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ngai arogũteithia na Ngai arokũririkana, na Ngai arwekĩra rũrĩmĩ rwaku hinya, Ngai arwekĩra rũrĩmĩ rwaku anointing, kiugo kĩrĩa waria gĩkaiguĩka, hinya ũrĩa warekereria ũgakinyĩrĩra andũ a Ngai, na kiugo kĩa Ngai gĩgetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ambararia moko maku na igũrũ, uge Ngai ndeithia, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũrane atĩ ndungatagĩra Ngai wĩ muoyo. Nĩnjĩtĩtwo mũnyariri ihinda iraihu, nĩnjĩtĩtwo mũhenania ihinda iraihu, no Ngai njohera, tondũ ndikũhenanĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, ndikũnyariranĩra kĩgongona-inĩ gĩaku hĩndĩ ĩngĩ. Ndatuĩka mũruti wa wĩra hamwe nawe, na ũndeithie na ũhotithie kũmenyerera maathani maku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku wega. Ngai, moko maya makwa mana kũrutĩra magongona maingĩ, mana kũrutĩra mĩhothi mĩingĩ, tũma kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩmenye atĩ igongona rĩrĩa rĩothe ndutaga, magongona mothe ndanaruta, ndutagĩra Ngai wa Isiraeli. Ciringi yothe ndanaruta, ndutagĩra Ngai wa Isiraeli. Igongona rĩothe ndanaruta, ndanaruta rĩgocithie Ngai wa Isiraeli. Iheo iria ũhete cia gũgũtungata, ndungataga igũteithie na ikũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ niĩ ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ndũĩrĩre wĩra waku, niĩ ndigũtuĩka mũnyariri wa kĩgongona, ndigũtuĩka wa kũingata andũ kĩgongona-inĩ, ndigũtuĩka wa gũthũkia andũ ngoro kĩgongona-inĩ, ndigũtuĩka wa kũhatĩrĩria mĩoyo ya andũ, no ndagũthaitha Mũrungu mwene thayũ, wĩra wothe ngũruta kĩgongona-inĩ ũgũteithie na ũkũgocithie. Anabii a Baali magongona mao matietĩkĩrirwo, no igongona rĩa mũndũ wa Ngai, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Ngai ndeithia, Ngai hotithia, kuma mũthenya wa ũmũthĩ magongona makwa metĩkĩrĩke, magongona makwa metĩkĩrĩke marĩa mothe ndĩkũrutagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndagũkaĩra wĩ Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa wakaĩirwo nĩ Elija, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Ngai ũyũ wa Elija, ũyũ wakaĩirwo nĩ Elija,
akĩaga kũmũconorithia, Ngai ndũkananjonorithie, Ngai ndũkanaconorithie kĩgongona gĩkĩ. Kũrĩ andũ magĩkunĩkĩte, gĩgaikio irima na gĩgakunĩkwo, gĩgaikwo nyũngũ na gĩgakunĩkwo, no nĩtwagĩkunũra, nĩtwakĩohora kũrĩa kĩoheirwo, kũrĩa gĩkunĩkĩtwo, nĩtwagĩkunũra, na arĩa magĩkunĩkĩte nĩo twacokia irima rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wamũkĩrire magongona ma Elijah, we wamũkĩrire ndegwa ya Elijah, we wamũkĩrire maĩ marĩa Elijah itire, we wamũkĩrire ngũ cia Elijah. Amũkĩra igongona rĩakwa na rĩrĩ ihũthũ, ona rĩrĩ iritũ amũkĩra, na irima rĩrĩa njikĩtio na ngakunĩkĩrwo, nĩndarĩkunũra na nĩndaima thĩinĩ wa irima. Ndauga ũyũ nĩwe Ngai, ndauga ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, Ngai ũrĩa ngwambararia, Ngai ũrĩa ngũgooca, Ngai ũrĩa ngũtũũgĩria mahinda marĩ mothe. We wamũkĩrire igongona rĩa Elijah, na Ahabu akĩmenya we nĩwe Ngai, Jezebel akĩmenya we nĩwe Ngai. Ona rĩu Ahabu wa ihinda rĩrĩ, ona Jezebel ya ihinda rĩrĩ, arĩa makunĩkĩte wĩra waku, nĩtwaũkunũra, na nĩmekũmenya we nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Twakunũra atungatĩri aitũ, twakunũra athuri aitũ, twakunũra atumia aitũ, anake na airĩtu na ciana, nĩtwamakunũra kũrĩa makunĩkĩirwo, kũrĩa moheirwo, kũrĩa manyitĩirwo mĩgwate, nĩtwamohora, nĩtwamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũtonga witũ kũrĩa ũkunĩkĩirwo, nĩtwaũkunũra, nĩtwawohora. Ũgima wa mwĩrĩ witũ kũrĩa ũikĩtio, nĩtwaũruta kuo, nĩtwaũruta, nĩtwaũruta, nĩtwaũruta. Twakunĩka diabetes, twakunĩka arthritis, twakunĩka cancer, twakunĩka mĩrimũ ya kĩbaba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ nĩtwoima mĩrimũ-inĩ, nĩtwakunũrwo mĩrimũ-inĩ, nĩtwakunũrwo mathirĩ-inĩ, tondũ magongona maitũ marĩa tũrutagĩra Jehova Jireh, Ngai nĩũmamũkĩrĩte, Ngai nĩũmamũkĩrĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwamũkĩrĩte magongona maitũ, nĩwamũkĩrĩte magongona maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Twiga Ngai wĩ Ngai na wĩ mũhotani, twiga Ngai wĩ mũhotani. Ithuĩ ti ithuĩ tũhinyĩrĩirie Isiraeli, ithuĩ ti ithuĩ ahinyĩrĩria a Isiraeli, ithuĩ ti ithuĩ anyariri a Isiraeli. Ahabu nĩwe mũnyariri wa Isiraeli, mũkaguo Jezebel nĩwe mũnyariri wa Isiraeli. Ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli, ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli, tũtirĩ anyariri a kanitha waku, tũtirĩ anyariri a kĩgongona gĩaku,
thina uyu urenda gutuikiria Ahab twaucokia gwaku mucii twaucokia kuria mutumia waku twaucokia kuri ciana ciaku tondu ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na nĩ tuohorwo nĩ tuohoka twoima nyũngũ-inĩ iria tũikĩtio twoima nyũngũ-inĩ iria tũikĩtio twoima marima-inĩ marĩa tũkunĩkĩirwo aingĩ aitũ tũrethaga njĩra na tũtiramĩona no nĩ twamĩona mũthenya wa ũmũthĩ na twoiga nĩ twoima marima-inĩ ma nduma nĩ twoima gũkũ tũkunĩkĩtwo nĩ twoima gũkũ tuohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai tũteithie no tũhotithie Ngai tũteithie na wamũkĩre magongona maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.